Kũringana na mũtongoria wa rīake Kenya Martha Karũa, ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩtwarithia cikaro na itanya rĩa kũiguithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mebanga nĩ mekuga rĩrĩa gĩikaro gĩkĩ mararĩrĩirie mwena wa Embu gĩgakinyanĩrio. Tũrenda kũmenyithia andũ othe arĩa mararĩte mũcemanio wa Mount Kenya Unity Forum kũrĩa Embu Isaac Walton mũthenya wa Jumatatu atĩ mũcemanio ũcio nĩ watĩra. Nĩtũkwanĩrĩra date ĩngĩ next week, nĩ ũkũrarirwa rĩngĩ na nĩtũkanĩrĩra wega. Marahinyĩrĩirio gũteithia gĩikaro gĩkĩ thutha wa kũmenya kũrĩ na andũ maranyitĩte mũingĩ ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩratanyĩtwo gũkorwo na atongoria anini tu. No nĩ kũragĩire andũ maracambaca invitation na njĩra ĩtagĩrĩire. Ta kamwe ndĩrakonire on WhatsApp kareta farmers, kageta andũ a matatũ. Mũcemanio ti mũru na no twende gũkũ nĩ andũ othe. No gũtingĩhoteka public rally hĩndĩ ya COVID. Na nĩtũkenete tondũ Mount Kenya Unity Forum nĩ ĩgĩte na a lot of interest na andũ makonania excitement. Nĩ wega rekei tũkorwo na ngoro ya kwenda kũnyitanĩra, unity in diversity. Na njokere yo rĩngĩ gũtĩ mũndũ tũrerwo ume kĩama gĩake. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũnini wa President William Ruto agĩte na gĩikaro na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma Mount Kenya kũrĩa ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kwaga gwĩtĩkĩra gũtigwo nja ũkinyanĩria-inĩ wa maũndũ megiĩ bũrũri. Do not accept to be in the periphery. Do not accept that this country is about leaders. Do not accept that this country is about tribes. This country is about every young person. You are the greatest stakeholders of the now and the future of our nation. Augĩte nĩkĩo ekereire ũhoro wa kũmba kĩama kĩrĩ na ũthiũ wa kĩbũrũri kĩrĩa gĩkũgiritania andũ othe na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnagayanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. We are building a national movement. We are building a national party. Because there is no way, good people, there is no way a tribal party can sort out the challenges we have. If there are people who suffer, if there are people who bear the brunt of bad politics, it is the young people in our nation. Nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga arĩ kaunti-inĩ cia Homa Bay na Siaya augĩte ndarĩ na ihenya rĩa kwanĩrĩra mĩto yake ya kũhũranĩra o president, akiuga kĩrĩa arenda gwĩkĩrĩra nĩ ũteti wa kũguna mũingĩ. We are talking about real issues. We have issues that are going to help to transform the lives of millions of our people. It is possible to lift our society from a struggling third world economy to a middle income economy by the year 2030. Sisi tumesema kila mtu ambaye anasimama urais aweke sera zake wazi tuzijue. Na ukishatuambia kitu ambayo unataka kufanya ili tujue kwamba hata wewe mwenyewe unaelewa ile kitu unasema, lazima ujibu maswali fulani. Raila hamwe na atongoria arĩa makũmumagarĩtie magĩthiĩ na mbere kũhunjia thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.